Gitongoria kia mahenya ma mwaka uyu kiuma thayu na ukuruhanio kwa aria mema wathe thiini wa utongoria na tabarĩra cia uthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. We are very grateful to have this 10th edition each year, and we are very happy that many people, the turnout was great today, and the objective of this year is to bring the community together. And again, we want to show that even with the disability, if we are given those opportunities, we are very much able. And we want to show that disability is not inability. Mwena-inĩ wa arume Peter Wambua ahotanire thutha wa kũrĩkia ihenya rĩa kilomita 7.5 na ihinda rĩa ndagĩka 22 na sekunde 53. Guo mwena-inĩ wa atumia Gladys Oburia Rukugu na kũhotana ndagĩka 27 na sekunde 36. Arũmĩrĩirwo nĩ Penina Kigen na Naomi Mayo oya namba 3. Enyewe ilikuwa na upinzani mkali, lakini niling'ang'ana nikajaribu mpaka nimepita bali nimefika sasa. Nilikuwa nimejitayarisha kuja kwa hii mbio, lakini sikuwa natarajia kama nitashinda, lakini tumesaidiana na wenzangu na nikaweza kushinda na furahi sana. Ihenya rĩa umuthi rĩkũganĩtio ikundi 5 rĩa andũ akũrũ, andũ ethĩ, arĩa me mawathe na ciana cia ũkũrũ gatagatĩ ka mĩaka 6 na 12. Afitha wa maũndũ ma ũiguano na mũingĩ thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom nĩoigire atĩ ihenya rĩrĩ nĩ rĩhotete gũkinyanĩria muoroto warĩo mĩaka 10 ĩrĩa mĩhĩtũku. Ihenya rĩrĩ nĩ rĩkũhumbĩtwo riri-inĩ ya atongoria ngũrani, hamwe nao nĩ barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Robert Godek, John Ngugi ũrĩa nĩ mũhotani wa maita 5 thĩinĩ wa mahenya ma cross country, mũmbunge mwamũre Isaac Mwaura gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.